FM mwikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM mwikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM mwikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigerera ciayo ũratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigerera ciayo ũratunyita kugerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigerera ciayo ũratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigerera ciayo ũratunyita kugerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Thank you. Ni maani Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe. Thainya riu ina ndagika 13 ona girora thaa yakwa igakijira riu ni thaa 4 ina ndagika 14. Reke tucokerie Ngai ngatho ni undu wa muthenya uyu mwega, muthenya wa kirathimo, muthenya ungi Ngai aturathimeire tukaheo kihoyo kia muoyo tariki 13 mweri uyu wa Mugwanja 2025. Ni muthenya wa kiumia na ni kiumia gya keri mweri uyu wa Mugwanja na so far so good ni undu wa Ngai na no turahoya na ni turera mwathani athie na mbere na gutubangira mifango tondu mifango yake niyo ikoragwo iri miega na mifango yake niyo ikinyanagira. Ithuĩ tũrĩ ta andũ ni twibangagira maundu maingi muno, ithuĩ tũrĩ ta andũ ni tuikaraga tugagicora muno makiria, no mifango itu ikaga gukorwo igikinyanira tondu tukiri o andu na tutire na uhoti ucio. Nake Ngai witu riria atika wa kuingira thiini wa mifango itu maundu mothe magakorwo mari mega. Nituramucokeria ngatho ni undu wa kiumia kiu kiahituka. Ngai ni akorwo ari wa gutubangira mifango yothe thiku icio mugwanja, atukamucokeria ngatho tukauga ni thengio kuri Jehova. Kirathimo muthenya wa umuthi gya gukorwo ati ni tugukorwo na tabarira ya praise and worship kuma thaa ici nginyagia thaa mugwanja cia miaraho. Reke tuge Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku mahinda mari mothe. Ngehoka muthikiriria wakwa wi mwega haria hothe uri, we uratirorera kuria Facebook live na YouTube live. Ngai akurathime na gwike wega. Ni njui ni wihariirie tondu nie ni ndihariirie nigetha tugoshe watheru tumuinire nyimbo cia kumugosha, cia kumwambararia, cia kumuthathaia na cia kumuhe gitio kiria kiagiriire tondu ni ma Ngai witu gutiri ungi uhana take. Atutingihota kwamukira kirathimo kiria twamukagira kuma kuri we kukanako. Kogwo ritwa riake rirogoshwo na Jehova niwe utwikaga wa kuhonokia ngoro ya mundu. Ngai niwe utwikaga wa kumenyerera ngoro ya mundu. Atucokie ngatho tondu ni amenyereire ngoro citu, ni amenyereire ngoro yaku, ona ni amenyereire ngoro yakwa. Ritwa riake rirogoshwo. Na riu ni thaa 4 ina ndagika
ina dakika cigana nĩ thaa inya ina dakika 15 reke twambe tũmenyithio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana na ngĩgũtereba mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũthathaiya na kwambararia Ngai na kũmũinĩra. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, tũgakiuga nĩ praise and worship all the way nginya thaa 7 cia mĩaraho. Koguo wĩharĩrie mũthikĩrĩria, twaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na team ya praise and worship. Tũkorwo na Teacher Beatrice, tũkorwo na John Praise Waweru o ũndũ ũmwe na Josephat Macharia. Na ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ, ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. No tũkĩriganwo nĩ gũgĩcokeria ndungata ya Ngai ngatho? Apana. Thank you so much mũturi wa mũirũ atũtereba wega 5 good hours mathaa 5 mega kuma thaa 11 cia rũcinĩ nginyagia thaa 4. Nĩ Joy nĩ warathimwo, kiugo nĩ waigua, nĩ warĩrio nĩ igũrũ. Ngai nĩ atuĩka wa gũkũrathima na kiugo gĩake, nĩ watuĩka wa kũũmĩrĩrio, nĩ watuĩka wa kũririkania atĩrĩrĩ atĩ Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene ndũngĩtuĩka wa kũhoteka. Ngai agĩkũheaga hinya ndũngĩtuĩka wa gũthira. Ngai agĩkũmũrĩkagĩra njĩra ciaku agĩtuĩkaga tawa waku ndũngĩtuĩka wa gũkorwo ũgĩthiĩ na nduma. Karibuni sana sana. Jehova niwe mũgambo witũ mũthenya wa ũmũthĩ na kĩrĩa aroiga kĩu nĩkĩo tũkwenda kũigua. Koguo karibu Sami K rwĩmbo nĩ aria kiugo kĩmwe tu Ngai, aria kiugo kĩmwe nigetha mũtũrĩre wakwa werũhe. Aria kiugo kĩmwe nigetha riboti iria iheanĩtwo cituĩke cia gũcenjia. Aria kiugo kĩmwe Ngai, aria favor igũrũ rĩa mũthikĩrĩria wakwa, kiumia gĩake gĩkorwo kĩrĩ kĩa kũmwagĩrĩra. Njarĩria kũrĩa gwa 22989 tũma ndũmĩrĩri ya good morning, tũma ndũmĩrĩri ya ngeithi, twĩre ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ, ũragoca Kristo wĩ mwena ũrĩkũ. Waingĩra kũrĩa Facebook live nĩ Inoro FM. Nĩtũinamĩte ngoro na tũkorwo nĩ hinya rĩrĩa tũthĩnĩkire na kũgirĩka kũingĩ. Tũcirorania kaĩ Ngai waweko tondũ mathĩnĩko kaya matiganĩirie. Tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu, ngoro citũihũrĩre na cigĩe na mwĩhoko. Kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani. Tũtarora werũ-inĩ ũyũ tũtirĩ na gĩa kũrĩa, tũtirĩ na gĩa kũnyua, twana ta gari. Ũine tũgĩke atĩa tũige ciana haraya, ona maũndũ maitũ twetereire wĩke ũndũ. Tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu, ngoro citũihũrĩre na cigĩe na mwĩhoko. Kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtumumu ũyũ wakwa nĩ wa ihinda irama, kuma gũciarwo gwakwa ndĩriragĩrio kuona. Ũinie kũgĩka atĩa na ti aciari megirie, Jesũ mũrũ wa Daudi ndahoya njigue tha. Tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu, ngoro citũihũrĩre na cigĩe na mwĩhoko. Kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani. Mũheani wa kĩmera ũyũ taceragĩrwo, tũkũhoya wĩke ũndũ nguraro icio cihonie. Ithuĩ tũtiuma haha ũngĩaga gũtwĩrĩra, nĩ gũtwarana na ithuĩ conorithie thũ citũ. Tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu, ngoro citũihũrĩre na cigĩe na mwĩhoko. Kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani. Tiga gũkira rĩngĩ aria kiugo kĩmwe tu, ngoro citũihũrĩre na cigĩe na mwĩhoko. Kũrĩmenyekana atĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, ithe ti ũtana waku ũngĩrehe ngũrani.
Thank you, asante sana. Hate aria kiugo kimwe tu mwathani ni getha ngoro yakwa ihorere. Aria kiugo kimwe tu ngoro yakwa igie na mwihoko tondu ciugo cia Ngai cikoragwo cirĩ ciĩranĩro. Ciugo cia Ngai nĩ ciugo cihingaga. Ibrahimu nĩ onire atĩ ciugo cia Jehova, kiugo kĩrĩa Ngai yaririe igũrũ rĩake nĩ gĩatuĩkire gĩa gũtũma mũtũrĩre wake ũgacenjia, na ndatuĩkire wa gũthethũka, ndatuĩkire wa kũnoga gweterera. Ngai aria auga ngoro yaku ihorere, horera mwana wakwa, mibango ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mibango miega, mibango ya gũgũtũma ũtuĩke mundu, mibango ya gũgũtũma maundu maku magĩre. Ihoka ciugo ici aturerwo atirĩrĩ atĩ nĩ ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai atuĩke wa kwaria kiugo kimwe harĩ o ũmwe witũ na mũtũrĩre wa o ũmwe witũ. Karibuni sana. Nĩ ndiramenya kũrĩa kwa Facebook Live tuko ndani. Rĩu nĩ ndĩrona John Ngumi wa kũrĩa mwena wa Kĩamatheri Gĩthumu. Nĩ ndĩrona Esther Casto, karibu sana. Wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Evans Kim mwena wa Kahawa West. Ona Mũciri Carpenter ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtua matigari make ũmũthĩ. Gĩtawa Tarbo, thank you. Ona Karo Karonza na Fauru K wa Korea, Fauru Kamau K, DK wa Kaibaga, ona Kiaruge mitambo-inĩ. Asante sana murata ũngĩ witũ haha aranjĩra niĩ Wanjirũ gwitũ no thayũ, ona kwĩna heho nyingĩ no thayũ. Ũcio agetwo Emma ekũra mũciĩ wa Mũnyũ. Ndiro wa Njogu, thank you so much. Cristiano othe Akabumbu Catholic Church, geithikai na mũkorwo na ihinda rĩega na Sunday ya kĩrathimo. Ona mũrata witũ wa kũrĩa Subukia, onire Subukia anga gũtiramwagĩrĩra, rĩera rĩa kũu rĩtiramwagĩrĩra, akiona aume o Subukia athiĩ o kũndũ gwĩtagwo Malindi, ni mwena wa kũrĩa Mombatha. Asante sana, etagwo Zakayo. Thank you mũno Zakayo, na karibu sana thĩinĩ wa Praise and Worship. Nĩ ikereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ, na tũkĩrĩ na makereka matatũ na agakena tondu nĩ ndona trim ya Praise and Worship nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinya na gũtongorio kari kũrĩkũ. Gũtongorio nĩ Ngai, nĩ rĩrĩa Ngai agũkorwo akiuma gwaku ũgathiĩ ũgakinya nginya kũrĩa ũtanyĩte kana kũrĩa ũbangĩte gũkinya, ũgatuĩka wa gũkinya. Kũu nĩkuo gũtongorio. Na ndona team nĩ mwatongorio. Mũtikegeithie tũmũthikĩrĩria witũ o tũgĩcetaga macini citũ. Mũthikĩrĩria kwerwo atĩa? Kũu rĩrĩ kwerwo atĩa? Kwĩna mbevo. Ithuĩ tũrĩ twĩrĩega. Twahũrwo nĩ kaheho kidogo, no nĩ twa Ngai nĩ atuĩka wega nĩ gũtũhe kanya ga gũkorwo twĩ gũkũ. Nĩguo. Na tũgakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo agĩkoretwo agĩtũnyitĩrĩire. Yes. No na agĩtuĩkĩte wega na agĩtũrathimĩte. Koguo karibu sana thĩinĩ wa Praise and Worship mũthikĩrĩria witũ, and thank you so much for being tuned. Karibuni. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice, na ndĩrenda nyambe njokerie mũthikĩrĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ every Sunday. Yes. Nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wake gwĩtĩkĩra tũgoce hamwe na tũkumie Jesu Kristo. Koguo atuĩke wa kũrathimwo, na kũngĩkorwo ena mabataro o mothe, Ngai amũhingĩrie ũmũthĩ. Amen. Ngai amũcokerie mahoya make. Amen. Maũndũ marĩa erirĩirie atĩ Ngai nĩ ekũmũhingĩria ũmũthĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũgoca na tũkĩmũkumia, atuĩke wa kũhingĩrio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Thank you so much. Karibu sana teacher. And you're looking amazing. Asante sana. You're zebraing. You're zebraing. Hana zebra from head to toe. Eta waboi wao. Waboi muredo musore. Wewe. Ana waboi ucio. Just what? Tukugeithia na cogothwo makiria. Tukwaria. Nguire. Muthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Josephat Macharia. Yes. Producer Jos Mark Records. Nĩtwoka twambararie nĩguo kĩnanda nĩ kĩagamba. Nĩtwoka twambararie Jehova mũnene wa ita. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩma nĩwe tũhete mĩhũmũ. Yes. Na kiugo kĩange gĩtwĩraga let everything that has breath give praise to God. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ kĩgoce Ngai. Yes. Koguo mũthikĩrĩria rĩ, ekĩre tũratũtwara ba
na ikorwo adansaga aikaire thi ebange ku dance o ria ngai ekumuhotithia tondu it's all about God ti macindano ni ugoci wothe ukinyire Jehova na ngai atuike maundu mega na manene. Amen, amen, amen. Muthikiriria ni twakiririkanio ni Josephat ati we uri na mihomo umuthe arahuka ugoceritwa ria ngai we ngai akuhete muoyo umuthe ihoya niria akuria ngai atuike wa gutuyuria na utugi wake tha ciake reke cikorwo cirĩ na ithuĩ wega wake reke ũtũigane atũgĩtira maitho maitũ na igũrũ tugatira tukimenyaga atiriri ati uria turatirira maitho maitu na iguru uria turakaira rucini rwa umuthi na njira ya kumuinira ni uria uikarire igitikia unene ni uria derefa wa maundu mothe ni uria tungita captain kana pilot thiini wa muturire wa mukristiano na mundu wothe umwitikitie. Karibuni sana sana ni praise and worship aticha ketucokia gatho ni mwathani gutuhe ihinda riri na gutuhe mweke uyu. Mwathani rucini rwa umuthi ni tuka mbere yaku twina ngatho ni undu wa maundu maria twikite ni maingi na ni manene ona tutingihota gutariria ni twagucokeria ngatho na twakwambararia muno tondu we wi ngai na gutire ngai ungi tawe ni tuonete guoko gwaku kuri iguru ritu mwathani wiki wethirite mwathani kuma hindi ria twari haha na riri ni twacoka mwathani twina ugima wa mwiri twina gikeno na twina ngatho ngai ni twagucokeria ngatho na twakwambararia muno makiria ni twaririkana ona muthikiriria witu uria onake twirigaine last Sunday mwathani umukinyithitie wiki ino mwathani akamirikiriria mwathani na tugako twinake nginyo na rucini rwa umuthi ni twakuhoya ngai utuike wa kumurathima uria ungikorwo ataraigua wega handu mwiri mwathani ni tungihoya ngai rucini rwa umuthi ukiriririe mwathani kumurathima na uhonio na riria turagoca mwathani akorwo wa kwamukira kuhonio gwake andu aria maragerera maundu maritu mwathani kana ni mamacira kana ni maundu ma family maramagia ngai ni twamarehe moko-ini maku mwathani ona riria turagoca mwathani na riria turakumia ritwa riaku ngai reke matuike akwamukira kiama kiu ngai ya kumateithia mwathani na gya kuma rathima mwathani ni twagucokeria ngatho mwathani tukiambiriria na nginya tukirikiriria ni twakuhoya wambiririe na ithui ona urikiririe na ithui ona mutabania witu wa Fausto ni twamurehe moko-ini maku ni twakuhoya utuike wa kumurathima na wa kumutongoria Inoro FM mwathani ona Royal Media Services yothe ngai ni twasirehe moko-ini maku tuika wa kumarathima mwathani na thengio mwathani ni undu wa ugwitikira gutuhe opportunity ino na nigetha tuke tugukumie na tugoce ritwa riaku twahoya wambanie na ithuĩ na urikenie na ithuĩ na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na munokia witu niguo twahoya. Amen, amen, amen. Thank you muno aticha Beatrice. Na riu thainya ina daika 28 Inoro FM mushini wa utugi na utana gatho ni muthikiririo ria wothe urathie na mbere na kwamukira hotani wake kuria akwarembesha maisha gatho kuri muthikiriria wothe uria uroya thimu yake agakorwa akihihinya namba ya *272*1# agatuika wa gukorwa akihotanira besha ni wega tugagikuririkania uria uhetwo rutha na uria mwitikirie kuingira kwarembesha maisha ni uria uri na miaka 18 guthie na igoro we ukinyetie miaka 18 guthie na igoro we muheru tha rwa kuhinya namba ya *272*1# nigetha uhote gukorwo uri muhotani mweru wa kiumia giki ahotani ni aige uhotani ni munene uyu kuma kwarembesha maisha ni turamenya maundu ni maige makoretwo magigututindika mwena-ini wa bia no horera tu ndo gikihotana ciringi 100 ri ugihotana 300 ri ugihotana 500 kana milioni 1 ri ithe ndrona ngoro yaku ni kuhota kuhorera hanini igira kuria kwarembesha maisha hinya na beo ndakoro gikunengereria we ukinyetie miaka 18 guthie na iguru andu kariganirwo ugithaka kwarembesha ukiingira kwarembesha ni wega ugathaka na wigiririki tondu betting no igukuira meciria na hindi ciothe uraingira kwarembesha maisha tugagikuhoera uhotani na kuhinya ya *272*1# gutire na marihi na riu cihadite wega thaa 4:30 reke tumenyithio mathaa
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Asante sana. Neonyede kuigwa kana keyboard iko sawa. Thank you. Hapo sasa. Hapo. Iko sawa. Maudure ni mega buda wa mae Peter Karoko, Jemu wa Kihome kuma Udhaya, Francis Gashira wa Kasarani Seasons, karibuni sana. MC Samuel Gatia na Joan Shikegwa na Richard Jenga, karibuni sana. Tau mirari. Tukagaria guthi kurugama barabara. Ana zebra crossing. Tukarugame barabara please. Nikiureire umuthi wauga ujogothoma undu witwa John. Nekuhigisa pedestrians. Na dereva. Ona ni kurugama mararugama. Aligo kabarabara ciambiririe kurugama na guthie. Karibu sana Lilian Basha wa Korea Zimmerman. Aratera, karibuni. Umuthi wa first story. Umuthi kuri na nyimbo tuko tugifundithio nawe wine. Wine hamwe na ithuĩ. Ni ndi murutwo mwega muno kirathi. Yes. Ndira wandikaga noti. Thikagiriria mwarimu. Ucokagia kiuria mwarimu oria. Kagondo kagegia Pareshito Watorona ni mwene Ginyagia thuci yakwa Igatigwo ikiorania tere Yore akinyire aria teana Tutionaga gikinyokia Kumberere danyarire Kadena thena weno unjui Riria gutari mwihoko Twarorona maitho mamwere Yukoragwo kimenya Dole dokumaga thutha Onogabanga idara kuria gukakungetia Ndagwita kihoti Tondo ni hoti thetie Nairamithia ciothe Ngacie tukataroheni Tunua turia twanumaga Tugatuika twakudathima Tondo riria wakinya Utwikaga mugarurania Ndagwita kihoti Tondo ni hoti thetie Nairamithia ciothe Ngacie tukataroheni Tunua turia twanumaga Tugatuika twakudathima Tondo riria wakinya Utwikaga mugarurania Ndagwita kihoti Ningenagio ni murutire waku wa wira wi wa mwanya Ndwikirire mawoni ma andu weroraga mihaka Ugekora kwendo Kegucithia twarakara twakena Ugeka weguria ukwenda Akinya ni ithimi ciaku Engio ni kuoya ithenya riaku we Ngai uturo-ini uyu Amwanya nderi oru no ukiowe no wange Kugekwonda na geko Irumi ciothe ciagithitie hinya Ukanjoya na iguru Waga gukura nike Ndagwita kihoti Tondo ni hotithĩtie Nairamithia ciothe Ngacie tukataroheni Tunua turia twanumaga Tugatuika twakudathima Tondo riria wakinya Utwikaga mugarurania Ndagwita kihoti Tondo ni hotithĩtie
na iramithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ-inĩ, tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩkĩ kĩngĩgiria nyũmĩrĩrio yũkuĩte ngoro, ũyũ ũkinyĩte handũ akaigua ta tangĩkinyũkia, ndĩmwĩre nĩũhotaga ũriũkagia mwĩhoko, ũthengagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya, ruo rũragerera nĩgatu karahĩtũka, mũrimũ ũcio wĩnaguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku, mũritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩo kirĩte, na nĩgũkĩrĩ ngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie, na iramithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ-inĩ, tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie, na iramithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ-inĩ, tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ngai kĩhoti, kĩhoti Ngai. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie, na iramithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ-inĩ, tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie, na iramithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ-inĩ, tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie, na iramithia ciothe ngacihĩtũka ta rũũĩ-inĩ, tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima, tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Yũgeni-inĩ ndĩgũkũthĩti gwitũ, gwitũ nĩ kwega gũtihana gũkũ, nĩ gwa thĩna gwitũ nĩ matu-inĩ, ndĩriragĩria gũkinya gwa baba, wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kanoga thugunda nĩ mũndũ wa thĩ, nĩkĩo ndĩriragĩria thiĩ. Wega, wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kanoga thugunda nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Wega waku Ngai. Gũkũthĩndĩ mũramati wa Kristo, gĩgathĩrĩria mũciĩ wa matu-inĩ, onawe ũngĩenda
no gũtuĩke gwaku ũrabataranio wĩtĩkie Jesũ. Wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ. Wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Yarigĩrĩirio ndĩniĩ nderutĩire, gũthiĩ ngacarie harĩa ingĩiganĩra, ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio ngĩtua itua, ndakinya igũrũ norĩo ngaiganĩra. Wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ. Ũyũ wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Ndũrĩ wonekana, ndũrĩ waiguĩkana. Mwathani wakwa nyongerera hinya, we Jesũ wakwa ndĩroka gũkuona, ndongoria baba ngarĩkia rũgendo, tondũ gũkũ thĩ ndũraga na thĩna. Wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ. Wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ. Ũyũ wega wa gwitũ ndũrĩ waiguĩka thĩ, no thaka wakwa ndũrĩ wonekana, kana gathugundwo nĩ mũndũ wa thĩ, nokĩo ndĩriragĩria thiĩ ngawone. Ndiuragia na ngoro nĩkĩ ingĩgũthukĩra, gĩtuĩke ta ngatho kĩhutie ngoro yaku, na kuona Mwathani ndũkenagio nĩ magongona, kama ngũhe ngoro ũgĩe na gĩikaro. Ndiuragia na ngoro nĩkĩ ingĩgũthukĩra, gĩtuĩke ta ngatho kĩhutie ngoro yaku, na kuona Mwathani ndũkenagio nĩ magongona, kama ngũhe ngoro ũgĩe na gĩikaro. Reke ngũhe ngoro ĩtuĩke gĩikaro gĩaku, naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke gĩikaro gĩaku, tondũ no rĩo igongona rĩrĩa ingĩgũrutĩra
munyendi wakwa rehutie ngoro yaku reke nguhe ngoro ituike gikaro gyaku naguo mwiri wakwa utuike hekaro yaku tondu no ri igongona riria ingigutira munyendi wakwa rehutie ngoro yaku reke nguhe ngoro reke nguhe ngoro wenda kwetu niwe tondu wendo waku tita wa mundu wothe ona nyendete muno tondu wendo wa mundu thiragira mbirira-ini no wendo waku ni wa tene na tene wenda kwetu niwe tondu wendo waku tita wa mundu wothe ona nyendete muno tondu wendo wa mundu thiragira mbirira-ini no wendo waku ni wa tene na tene kama nguhe ngoro ituike gikaro gyaku naguo mwiri wakwa utuike hekaro yaku tondu no ri igongona riria ingigurutira munyendi wakwa rehutie ngoro yaku reke nguhe ngoro ituike gikaro gyaku naguo mwiri wakwa utuike hekaro yaku tondu no ri igongona riria ingigurutira munyendi wakwa rehutie ngoro yaku muciĩ gwa tũgĩnothana niwe ũnguagĩra mĩrigo yakwa yothe ona mawote makwa gwata ũhũthũ wakwa nĩ wendo ũigana atĩa kuona atĩ no ngwĩhagia mũnyendi wakwa na ndũnogagio nĩ niĩ nĩwe ũkuagĩra mĩrigo yakwa yothe ona mawote makwa gwata ũhũthũ wakwa nĩ wendo ũigana atĩa kuona atĩ no ngwĩhagia munyendi wakwa na ndũnogagio nĩ niĩ reke nguhe ngoro ituike gikaro gyaku naguo mwiri wakwa utuike hekaro yaku tondu no ri igongona riria ingigurutira munyendi wakwa rehutie ngoro yaku reke nguhe ngoro ituike gikaro gyaku naguo mwiri wakwa utuike hekaro yaku tondu no ri igongona riria ingigurutira munyendi wakwa rehutie ngoro yaku reke nguhe ngoro reke nguhe ngoro mũgeni mũtahe ngoro yakwa menyerera ndukanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Jehova na gwĩkĩra gĩtũre wĩorahaga wega no tugi wake ndũrĩrĩ ciothe imenye nĩ arĩ ũhoti ngoro yakwa menyerera ndukanariganĩrwo nĩ mawĩko marĩa Jehova na gwĩkĩra gĩtũre wĩorahaga wega no tugi waku ndũrĩrĩ ciothe imenye nĩ arĩ ũhoti reke nguhe ngoro ĩtuike gĩikaro gĩaku naguo mwĩrĩ wakwa ũtuike hekaro yaku tondu no rĩ igongona rĩrĩa ingĩkũrutĩra mũnyendi wakwa rĩhutie ngoro yaku reke nguhe ngoro
ituike gikaro gĩaku, naguo mwĩrĩ wakwa ũtuĩke hekaro yaku, tondũ no rĩ igongona rĩngĩkũrutĩra mwenyendi wakwa rĩhutie ngoro yaku. Inoro FM shesheni yaku we. Eni nogo niguo twambĩrĩria ikereka rito ria mbere ria praise and worship eni ya tariki cigana teacher. Ni tarehe gapi? Yes, leo ni tarehe 13. Ni muthi ni tariki 13 nogwa niguo twambĩrĩria na ikinya rĩ igũrũ mũno makiria na tugakena niwe uranyitanĩra na ithuĩ, tugakena niwe turagoca hamwe nawe tondu Jehova augĩte atĩrĩrĩ atĩ arĩa marigocaga marĩ na ũma, arĩa marĩ hoyaga mena ũma, marĩ na ũthingu thĩinĩ wao, nĩ ndĩtuĩkaga wa kũmaigua, nĩ ndĩtuĩkaga wa kũigua gũkaya kwao, nĩ ndĩtuĩkaga wa kuona maithori mao, na ndarĩkia kũmona ngamagiria, nĩ ndĩtuĩkaga wa kũmarathima, na nĩ ndĩtuĩkaga wa kũmerũhagĩria irathimo ciao. Ithuĩ rũcinĩ rwega acio magĩtaranĩrio thĩinĩ wa ithabu rĩrĩ, ona ithuĩ tũrahoya Ngai atuĩke wa gũtũtara, na karibuni sana harĩa maraingĩra thaa ici gũkũ nĩ Inoro FM. Nĩ gũthaitha tũrathaitha Ngai na njĩra ya kũmũinĩra, tũkamũthaitha o ta Daudi, tũkamwĩra tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha ciaku, tondũ tha ciaku Mwathani nĩ tha ciama na nĩ tha cirĩ na ũhoti mũingĩ mũno makĩria. Asante sana Panuel Wainaina wako ũrĩa Kĩrere, ona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Mathioya, ndũkĩgeithĩke mũrata witũ wa harĩa kwa haraka etagwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu, ona mũndũ wĩtagwo Sakenja mwena ũcio wa kwa haraka. Barikiwa sana. Hihi nĩ ũnogete mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo wathiĩ kũgũra shopping yaku, wathiĩ kũgũra indo ciaku ugakorwo kinoga, tondu rokire na shopping nyingĩ, mirigo ĩno igakorwo ĩrĩ ya gũkũnogia, ndũgũbatara rĩngĩ mũthikĩrĩria witũ gũkuania shopping yaku nginya mũciĩ, kuma kũrĩa gwa Quickmart nginya gwaku mũciĩ. Eherera thĩinĩ wa kĩgio gĩkĩ na mĩnoga ya gũtinda ũkuanĩtie shopping yaku, tondũ wĩna kanya ga kũhota gũkorwo ũkĩgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa, ushagore Citizen Duka, ukorwo waingĩra kũu na uhote gũkorwo kĩgũra kĩrĩa gĩothe urenda, ushagora indo iria ciothe urabatara na ucoke ucirĩhĩre na Citizen Duka magũkũrehera nginyagia hau mũciĩ gwaku, nginya gwaku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma gũkũ Nairobi. Na gũkũ gwa Citizen Duka tũgagĩkwĩra Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na ũratangĩkĩrwo na mĩtũkĩ, gũtirĩ kũnoga rĩngĩ ũgĩkuania shopping yaku. Shesheni hakuhĩ nawe. Ewe nawe ũkoretwo ũkĩhũthĩra ngari gũkorwo ũgĩtwarĩrwo twana twaku cukuru, we ũkoretwo ũkĩhũthĩra ngari mwena-inĩ wa gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa guothe ũrabatara, tũragĩkũria atĩrĩrĩ, ũcio gũkuaga rĩ, hihi nĩ mũndũ mwĩhokeku? Ũcio gũkuaga rĩ, hihi nĩ mũndũ wĩna ũma nake? Ikĩo tũkũreheire We Go, kũrĩa arĩa othe mararuta wĩra thĩinĩ wa We Go nĩ marakorwo marĩ andũ mathũrimĩtwo wega na magakorwo marĩ andũ ehokeku gwa gũkinyania ũhoro wĩgiĩ ũkui, gwakinyania ũhoro wĩgiĩ gũkũnengereria ũtungata ũrĩa wagĩrĩire, atĩ mũndũ ũyũ rĩrĩa agũkuĩte, mũndũ ũyũ rĩrĩa kana ndereba ũyũ rĩrĩa agũtwarĩte kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ũrakinya kũu ũtarĩ na guoya, ũrakinya kũrĩa ũrathiĩ ũtarĩ na kũmaka. Mĩrigo yaku waneana ũtwarĩrwo nginya kũrĩa ũrenda ĩtwarwo, mĩrigo yaku ĩrakinya ĩrĩ o ũrĩa ũmeneanire, mĩrigo yaku ĩrakinya ĩkuĩtwo na wĩigĩrĩrĩki na gũkorwo ĩbacĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Waingĩra kũrĩa kwa We Go na no ũnjũrie Wanjirũ, We Go ngũmĩamũkĩra atĩa, kana ũtungata ũyũ wa We Go ngũwona atĩa? No kũingĩra thimũ-inĩ yaku download We Go, na nĩ WEEGO kuma kwa Play Store kana App Store, kana thimũ-inĩ yaku ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ namba ya 20425 onawe ũkuagwo hĩndĩ ciothe na ũcamba, na mĩrigo yaku ũgakuĩrwo tarĩ na guoya, na ĩgakinya o kũrĩa ũrenda
iri o uria umeneanire kwa wigo tukauga ni let's go Muciĩ wa tũgĩnotana. ndagĩka ici 5 Wengai wangai shode Udamaki munene Wengai munene waitanda gudhanaya Wengai ota munene wanene Wengai wangai shode da gudhanaya Wengai wangai shode Udamaki munene Wengai wambutu shaitanda gudhanaya Taotango, udamaki munene Wengai wangai shode dagudadaya Nedagutugeriya ngai Nedagudadaya ngai Wengai wangai shode udamaki munene Dagudadaya dakwenyiria Yangai Nedabudana yangai Wengai wangai shode Udamaki monene Dagodana yadakwenyiria Gai monene Muhingia wa sherana Wengai wa shirane, shiranero nyo hingaya Werire ifurahi nyokamura lima Urusharo rwake ruigane, jatasha matine Ihindalya kuria kino kimura lima Wengai otoloka, shiranero nyo hingaya Werire ifurahi nyokamura lima Rosharo rwake ruigane jatasha matine idale kuria kinyoke murathima o Nedagutugeria ngai Nedagudana yangai Wengai wangai shode udamaki munene Dagudana yadakwenyiria Togeria ngai Nedagudana yangai Wengai wangai shode udamaki munene Dagudana yadakwenyiria Gai wangai shode Nedagutugeria ngai Nedagudana yangai Wengai wangai shode udamaki munene Dagudana yadakwenyiria Nedagutugeria ngai Nedagudana yangai Wengai wangai shode udamaki munene Dagudana yadakwenyiria Wengai wa shirane shiranero nyo hingaya Werire ifurahi nyokamura dhima Rosharo rwake ruigane jatasha matwine Ida yake kinyoke murathima Nedagutugeria ngai Nedagudana yangai Wengai wangai shode
thamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Amen, amen, amen. Na hau niho twamba twahingira ikereka ritu ria mbere. Gatho muthikiriria witu kunyitanira na ithuĩ, na riu ni ndĩrona Ng'ang'a wa Njoroge ehariirie muno nigetha atuthomere matemo ma mohoro, na wona arikia tucokererie thĩinĩ wa praise and worship. Cihandĩte wega thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũnini wa kerĩ wa President Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ orĩtie Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja gwĩtũgĩria ũrũmwe na wendo gatagatĩ-inĩ kao. Oho ningĩ nĩ amathingatĩte kũhĩmbĩria ũndũire wao ũrĩa wĩigĩte nĩguo mũthingi wa kũmaririkania kĩhumo kĩao ona marĩ kũraya na mĩciĩ. Atatĩrithĩtie bata wa kũnyitanagĩrĩra nĩguo gũcaria wagĩrĩru ũrĩa ũmatwarĩte mabũrũri-inĩ macio magĩcaria mĩaramano. Thengio mũno andũ a nyũmba itũ twoka ngemi gũkũngũĩra ũndũire witũ, gũkũngũĩra nyĩmbo citũ, kwendana, gũikara twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ nĩguo Ngai endaga mũno. Mwĩ gũkũ bũrũri wene ndamũthaitha mũikare mwendanĩte, mũkagitanĩra, mũgatwaranaga, mũkaiguanĩra tha, mũkamenyanĩrĩra tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũgũikara mwendanĩte na wendo na mũkagitanĩra, mbogo ici twaranaga nĩ kwendana, nĩ ũgwati wa gũthiĩ nĩkĩ ĩika nĩguo. Ihinda-inĩ rĩu athiĩte na mbere gũkũmithia thirikari ya President William Ruto nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ kũrĩha ikundi cia nyanake gũthũkangia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Kwaragia hĩndĩ ya ndumo ya ngemi cia rũraya gĩtaro-inĩ gĩa Seattle kũrĩa Washington bũrũri-inĩ wa Amerika. Mũndũ ũcio aratwendera wega ta nyũmba itũ nĩguo nĩ mũramenya nĩ aracaririe mĩkora ĩrathũkia indo cia andũ a nyũmba itũ. Mwĩna riboti aracaria mĩkora ĩgathiĩ gũthũkia indo, gũcina indo kũrĩa Meru, kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa Mũrang'a, akenda nyũmba itũ ĩthire. No Ngai ndagwĩtĩkĩra tondũ nyũmba itũ nĩ ndathime. Agacoka ciana citũ cia Gen Z agaciũraga, agacigĩrĩra igenyo, agacietwara magoti-inĩ na macira maigĩrĩra. Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, mwarĩria andũ arĩa me mũciĩ, nĩ mũkũmarĩria mũmere kwa Wainga tũtigeka atĩa. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa ũrĩa onake uma ndumo-inĩ ĩyo oigĩte mũng'ethanĩro nĩguo ũkaiũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Oigĩte no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ta ciama ngũrani nĩguo gwĩkĩrana ũrugarĩ wa gũkamũrithia thirikari ĩno ya gatano hĩndĩ ya ithurano nene. Tuko vyama vingi na tuko watu wengi, kila mtu anatamani kupeperusha nini? Bendera. Kwa hivyo ukiona Martha Karũa ujue ana matumaini ya kuwa the sixth. Mesikia hiyo ya kukomboa Kenya. Kazi yetu is to unite and liberate, lakini muhimu sana unity of purpose. Hakuna chama moja au mtu moja ataweza komboa Kenya bila wenzake na bila Wakenya wenzake. Aya, kũu nĩ kũrĩa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika. Tũhũndũke gũkũ Kenya kũrĩa andũ ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ matabanĩtie ithurano cia gũthura Rerionka Kĩbere Kenya ta mũtongoria wao. Kĩbere Kenya aratoririe Moitalel Lemein thutha wa kũiyũkia kura gĩcunjĩ kĩa 64% harĩ igana kuma kũrĩa Narok. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua nĩ aratarĩria.
Dennis Kirugura atongoririe githurano giki ni acokeirie andu ethĩ kuma kaunti ya Narok ngatho ni uria marekire kampeni ciao na njira ya thayu na gucokeria ngatho uria maracagurirwo kuona riri nĩrĩo rita rĩa mbere kaunti ya Narok gwĩka githurano kia arũgamĩrĩri ya mbeũ njĩthĩ. Because we are done with the exercise. In fact, this is the first NCY election we have convened, and it's actually very transparent, fair, and credible. However, there are some challenges, but all in all, in everything there must be challenges. But at the end of the day, we have delivered as a commission, and I want actually to register my sincere appreciations to my entire commission, the Narok County youth, and actually Narok County residents in general for maintaining peace and order during this very exercise. So I want to wish you well, and I want to wish the elected leaders well. Lidioga Kiberegenyo uria uracagurirwo ta mutongoria wa youth county-ini ya Narok ni acokeirie ngatho aria maramucagurire akiuga riu ni ehariirie gutigirira maundu ma mbeũ njĩthĩ ni marũmbũiyo wega. Mimi langu ni kuwashukuru sana kwa kutokea kwenu kupiga kura to maintain peace. You have actually maintained peace and order. We know there were challenges all the way, but we thank God for this moment. Ningependa tu kuwahimiza ya kwamba ile ambayo tuliwaahidi tukiwa campaign we are going to fulfill. I want to urge my team, let's cooperate together, let's cooperate with this youth ndio tuweze kudeliver what we promised. Kiripotera mucio wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Thaa ithano iraitukia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Mogene Montare Nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte ũkaruta maroro mothe nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatiri ũndũ ũngĩ kumenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Aratakwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa. Nĩ ihinda iraya mũno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno, nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno, ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Aikaria gĩtaro, nginya mũtaro, ndaragwa. Nginya maragwa. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩ kuo mũciĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo
iracina mũhu Inooro FM. Thank you. Tugagicokereria wega riu thaa ithano ina ndagika 10 ndika timu ni mwakeigua ngagagithoma mohoro toni twina gitawa mero ni twaigua kuria gwetagwo Seattle ndaigua ngash gitau waigua atia kega biũ agwĩta atĩrĩrĩ Seattle hapana ti ya cenji yatuĩka R nĩ agwĩta wega akwĩndĩmwĩre cokerere ka L na R Seattle na ndũrĩte ndĩmwĩrĩte ndũĩ mũtinjigua na mũtinjĩtĩkagia ĩrĩ Seattle ng'aci nĩ agũtũthomithia kĩu tondũ ndaigua gwĩ kũndũ kwagwetwo wega mũno. Thank you so much. Rĩu thaa ithano ndĩkĩrĩ na ndagĩka 10 ithaa nĩ rĩa kerĩ rĩrĩ na nĩtwageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stanley Wachira Mũrata wa harĩa Mũrata Butchery ona tũtikĩrĩ na mũrata ũrĩa witũ wa harĩa hetagwo Nyamatamu Products ona akĩkũra mwena wa Membly. Asante sana. Tuna mũrata ũrĩa witũ wa kũrĩa gwĩtagwo Juja Farm Mwangi wa Promise Butchery. Yes. Mena mũthee wakwa mũthuri wĩtagwo James Waweru Chege me mitambo-inĩ wako ndani ya mitambo na gĩcũki maina GM nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo kaunti ya Nyĩrĩ. Nancy Nyambura nake nĩ ageithia team ya Praise and Worship na tũgagĩkena na ngerwo na njamba wa makutano agri mitambo-inĩ na tũkĩrĩ kũrĩa mũthikĩrĩria witũ kũrĩa Inooro FM live mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube na gĩtaũ nĩ aragĩtigĩrĩra atĩ nĩ ũrakĩamũkĩra wega Praise and Worship ta wega na mũthĩ nĩ birthday ya mũndũ gwĩtwo Jeff Munga wa Waithera. Arabu rĩ ndĩna kaũndũ ingiuga nĩ ngwenda teacher erutage nawe akeruta nawe nona ũgĩthi kũgũra kĩndũ ta nguo ũguo tũindo njuĩrĩ harĩa ũthondekagwo akeruta nawe tondũ rĩrĩ ndonete gabuti ndonete gaka haja ona hi no icho nĩ ngũkũingata biũ na ngwĩra ũthiĩ mwena ũngĩ mũgathome mohoro na ng'ang'a ticha kana wonete have you seen ti ohoro mũndũ gwĩkagĩra nguo itarĩ rangi ine kagoti kauti koru wa Fausto thank you no ticha natigana nake John wenda matigana na ticha atigio sogothi oguo sawa yes umuthi John ni muchokozi nĩerute kũgũra nguo cina rangi ũratwarana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mahinda tondũ rĩu rĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ aya nĩ arata njĩra ngwethere erũ arata erũ ũyũ ti aya ũyũ ũyũ niwe mũrata njĩra ngwethere ũngĩ o ithenya rĩa John Praise ũrathondekirwo njuĩrĩ ha tũmũhe namba tũmũtware ticha niwe wandwarire niwe waheire ribaro agĩthiĩ akomberwo Gacira Francis ni atugeithia mena Betty Joy mtoto wa mama ona Njoroge Kaimenyi makanika na ino ni list ya kana register ya Praise and Worship muthenya wa umuthi matogorete ni Alice Shiwa ihenya na Steve Touch ona Joy Kims na Nancy Nanzi na mudogo itoke Motho Lefti nituguthi na mbere tugithomaga register ino itogorete ginya ninyi na wa Brian asanteni sana riu ena ndagika 13 na ndagika ici igirĩtana rugia ithaa nigetha tucokererie thiini wa kugosha guthathaia na kwambararia ritwa ria Ngai na njira ya kumuinira ndukariganirwo muthikiriria witu tondu turamenya tuingira thiini wa kigosho tuingira thiini wa kuinira Ngai nduhota kuhihinya namba yaku ya *272*1# namba iria utarabatara gukorwo na credit thimu-ini yaku namba iria itari na marihi gwakinya ni kuhura thimu ino tondu riria wahihinya namba ino hena prompt iroka thimu-ini yaku na prompt ino irakuwira uria wagie gukorwo ugika nigetha uhote gukorwo ukihotanira besha kure mwena wa Mbesha Maisha tukiaria horo wigie Mbesha Maisha turaria horo wigie guthakaririo muturire waku turaria horo wigie gukorwo kihotanira besha turaria horo wigie gwitwo awina ni bia ciekwa Mbesha na ti besha nini ni besha nyingi tondu no hote ginya kwihotanira milioni 3 ni kiumia kieru na tukwiraga kiumia kieru maundu meru ahotani ero na uhotani mweru wahinya *272*1# ugakorwo kirumirira prompt iria yagireire na wona weka uguo tugagwita muhotani uria
tu agĩokorwo akĩmenya nĩ atĩ waingĩra kwa Rembesha Maisha ũkaingĩra na wĩigĩrĩrĩki, waingĩra kwa Rembesha Maisha ũgatigĩrĩra wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na Rembesha Maisha nĩ hetũkie, Rembesha Maisha nĩ thũrime, Rembesha Maisha nĩ he marũa nĩ BCLB license number 199. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Hey. Quarter past. The Medi nĩ gwa 2989. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathi Jesũ, muoyo wa gũtũra, muoyo wa matu-inĩ, narĩo itwa rĩaguo nĩ rĩa mũndũ wiki, tondũ Mwathi Jesũ nĩerutĩire gĩkwa. Kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano onarĩa atugani kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani no ondaria atugani Borurukinyire Hoswell Kinuthia na PK Wamso na bare yothe ya Kamore na ya Kamata salimikeni sana andũ othe ya Karato, watu ya Karato rũrĩrĩ cia thĩno mabũrũri mothe ikarũrũngana cirore cira-inĩ arĩa me ibuku-inĩ rĩa Jesũ rĩa muoyo magakena mũno makĩona ũthiũ wake. Kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano onarĩa atugani kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano onarĩa atugani. Arĩa matarĩho buku-inĩ nĩ muoyo nĩmagaikio na nja maconorithĩtio magethwo mũrata nĩũkahaganania warega kwandĩkwo buku-inĩ rĩa muoyo. Kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano onarĩa atugani kũgeja kũiyũrĩte arogi oragani ahoi mĩhianano onarĩa atugani.
hinya hinya munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna honio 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu kwĩna honio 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya kwĩna hinya hinya mũnene yeni kwĩna thayũ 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu kwĩna thayũ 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu thayũ kwĩna thayũ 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu kwĩna thayũ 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu eni kwĩna thayũ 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu kwĩna thayũ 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 mũingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu Inoro Mugen Mutare eni Jesu wĩgĩkeno gĩakwa Jesu wĩgĩkeno gĩakwa Jesu wĩgĩkeno gĩakwa tondũ nowe wiki eni Jesu wĩgĩkeno gĩakwa Jesu wĩgĩkeno gĩakwa Jesu wĩgĩkeno gĩakwa tondũ nowe wiki Tenema Jesu wĩgĩkeno gĩakwa tondũ nowe mwega tondũ nowe you're the one who's good tondũ nowe ũnyendete o ũguo ndariĩ yes gũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ ũhinga ndũĩ ithuĩ tũrĩ ta andũ no nyende teacher Beatrice no hinga nĩ ũndũ wa ũrĩa teacher akĩndeithagia no niĩ nĩ ngwĩtĩkĩtie we ndũngĩnyenda no hinga no haha hena andũ ndũĩ no korwo he mũndũ eciria atĩrĩrĩ he mũndũ igarĩte handũ areciria atĩ teacher ndarĩ smart atĩ tondũ rĩu agĩthegeria akĩgeria gũthambia nĩ kagoti gaka ngwendaga realize by the way ngwendaga wone kagoti gaka akĩgeria gũthambia mehia ĩyo ĩtagwo double standard tondũ nĩ aramenya ũrĩa ekĩte the truth is nĩ mbia ĩrĩa rumaga ĩtagwo ĩgacoka ĩkahuha ĩtagwo double standard you're taking it na so nĩwe far wa Fausto arauga you're taking it so mũndũ no far akorwo
ena double standard gina agikwenda ena double eja ne thini tite thini titeja athi kuri andu ahana kavia karumaga gacoka akahuha athi kuri andu aragucambia oka hariwe akwendete arakwaka tuguta ucio ni murugamo wa mundu kiumbe murugamo wakwa ni atiriri ngwendaga mone kagoti gaka na kagoti gaka ni keru gaka gatikiritwo meri Johnny no gucinurana Rosine sad gaka gatikiritwo meri ego ikinya mathaa ma miaraho hwaine kwanja umuthi muthi ndramu spoil na nyama ndina bia mbeca nĩ nyingĩ mweri 13 do we that don't ni no nyonire ndigĩtĩkia we teacher ona ni je no onire andu aria matari akwihoko ni moikaine moikaine muno haru Josephat ni agukwira undu wega ni ati ni muramenya no kamenya no ari higia wega ni ati ni muramenya no muri hu no muthi andu aria matari akwihoko guys ni monekaga I started actually this feeding program last Sunday I fed them Era postpone. I started last Sunday. Na madavi. I fed them with. Modo ya wetagwo PK wa msora ugatiriri. Uko smart literates washana na kamati ya roho chafu. Ya roho chafu. Ya wiru. By the way onani. Ya wiru. Thina ona tikamati. Ni taste ya dress code. Ni maitho. Taste itarije muno. No riri marangi. Na maitho makamuhenia no gwiciria tondu akire na taste ya ugwe wekirite list to taste ucia ni kaundu studio gufatara guthuthurio tondu mukiri smart mwina teacher amen kugatia my brother ogwitwo gitau Egi muno gitau ona gitau arauga atiriri ona gitau arauga teacher kwenda upgrade smart tutiarega ona gitau ni auga smart no agerie gitau dana like that na gekemwe tu nigetha tukimenyithie muthikiriria witu mathaa asante sana thaithano riu ina ndagika 31 kuga thaa thita yatigire ndagika 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Shesheni hakuhe nawe Inoro FM shesheni yakuwe nima muthikiriria witu wa uragituthikiriria ni ugwitikania na ithwe ino ni shesheni hakuhe nawe mushini wa utugi na utana na twabe break tu hanini o tugikumenyithia uhoro wegie Citizen Duka Delivery na Citizen Duka Delivery ni riria wahota gukorwo ukigura shopping yaku ugahota gukorwo ukireherwo shopping yaku o ginyagia gwaku murango-ini ati ni ukuingira thiini wa thimu yaku u downloadete app egwitwo Citizen citizenduka.com wagerera kuria gwa citizenduka.com u download app ya View sasa ushagure Citizen Duka uhote gukorwo riu ni uraigira kou ni uragura kiria urenda ni uragura shopping yaku iria uravatara ukarikia kuriha wona wariha no gweterera tu gwaku nyumba wiro shopping yaku ni yakinya ithe hau ndwahuthirio horo wigie kuma gwaku ugate mahinda ugithie ginyagia akoria Quickmart ugathiururuka kou ukioya 1 2 3 items ugacoka ningi ukoya mirigo yaku ugacoka nayo ginya mucii ina minoga riwo kahuthirio no kohe ukehererio kigio kia minoga ino no kuingira akoria gwa citizenduka.com kana o download app ya View sasa ushagure Citizen Duka uhote gukorwo ukigura kiria urenda na kureherwo gwaku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu we uraikara matura ma guku Nairobi na angikorwo
muthikiriria witu ona wija wa Nairobi ona noko onawe no hote kureherwo tanu tuga withika ni ukuhota gutwarirwo murigo waku ginya haria urenda ginya gwaku mucie gwa Citizen Duka Delivery uratangikirwo na rua na uratangikirwo na mituki na kiria wagura nikio urareherwo ndwe rimwe mundu ni agura kindu ni gukiona wakiona ugakigura ukontuga ru ni ta nguo ni wona nguo ni njega muno na ikiritwo hau ukakigura nguo iyo ukireherwo ni haria ugaga mundu ugaga what I ordered versus what I received. No twagikwira kuragwa Citizen Duka Delivery urareherwo kiria we shagurira kiria wegorira. Inoro FM shesheni yaku we gitari na filters etodo filters ni hegeshete adovio ni ukuona mundu kuria TikTok arurite wega atakanyanya ndari kareba ona kamwe ndena kamutunda ona kamwe just what's no one ogwo ugicoka gucemania na undu na tina urutete tumitunda neturkaki ugakiyuria kana uyu nowe ndironete kuria karikuwa kiriri kai taru ngithio kuroreka bicakaria njikirite kiria TikTok Facebook sokeri wonyone sokeri wone John face to face ukurigo kani ndarora hane screen ni ri yona John ye mweru ukarigo no wega ni ati gitau no akwire screen no ndiri na filters no kai nacio gitau ndi mweru aga ni kwendwo iri nitokwaria na riri na Jeff Kuria cikirwo filters ithiwe ugutuhana hara no gutukihana guku tatarore Admiro arauga about Josephat na maudi ore Admiro Kengori arauga ati Josephat yahana wow anakaa mheshimiwa fulani oh my goodness 2027 yes iko wapi anakura Kirinyaga Central kirogo mheshimiwa wega umana your son is on the way we Admiro ati your son no ri makimenya atiriri niye ndikama ikia kindu marothura maroga guthura no mahewira ni ngamarutira kini ati maguthura wauga ni uguthondeka bara ni ugathondeka kira ngoiga ri wauga githomo ni ugutungata no gutire kindu ara mahonga nigetha mamuthure ugukorwo wi muheshimiwa wa gutungatira andu aku na uma utari na ungumania farasi nyoroke no gutire mutu yes utire ga 50 no ni kebigiwa maturaini maitu mothe mlimani ri ndatuika muheshimiwa ri ni ngathiitha ciana tondu mimuti njuguma yumaga ikurirwo thaithe ciana citu citikorire thiini wa njohi na maundu ta macio maundu to kahora wa Fausto niguo yes niguo maundu no kahora thank you so much kuria gwa 22989 nina berena gutuma ndumiriri yaku Tajoroge mtetezi wake amutugo Mudogwita John Muthoga wake amatheri Githumu Panuel Wainaina wa Kirere MC Boro Ebeneza wa Korea Uthiru onawe munyinya mwai Kirinyaga finest ruga dukiri na uru Korea Facebook asanteni sana Facebook live John Ngumi ona Joyce ona muratoge witu haha etagwo Hana Githuku Korea Githumu na Nyakio mwena wa Kabare Korea gwitagwo Kirinyaga County aruga we araigwa murathime na Ruth Watts asanteni sana Githeti waro gikeno kinene mutone tumashegera akero wetore na thayo thire wakune murehe mudora twereirwo konyogo ni oto wathire kuingiha akabatana ruguru na gaikoro kaiterero irathero na ithubiro hatare mundu kimuria kiuria Githetiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwihoko werutire niguo ngwire nditurire na thayo haria handikitwo ndithire ukiandika ni murihe Githetiwe Ngai
ithe tiwe Jesu, ithe tiwe Roho, ithe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Mushara wa mege andege kuo na nikakenye tonekeha na kireko kinene gakyo yakago tugakwa gatwarira muthijiria rutigo gona ria chino ohire tweke orugio ya mawege makwa Githe tiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Kamono bare ya Joe family Mokore turu salimika sana Gina tuta wakukai wako wadutira morogo Todo na keyo ronde wedo daigana gogo kararia Roho wako getweka muira Morio kia kure akuo Wathoria wathitakaga Ukiwapa muti iguru Nditorere ndikenere Hatari mundu ngijuria kiuria Githe tiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre nditurĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Mashegera mare doeto nikoma Hare adeke tote vire Okede kane morehe Hare adeke tote muehia Okede kade modiku Hare adeke tote wagoku Okede kade torire Runo nyabate rogoro Na jikoro keitherero Ina thero na idhuero Atare modo gejoria kioria Githe tiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Githe tiwe Mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesu githe tiwe Roho githe tinyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Yes. Rwimbo rũrũ rĩ ndĩrenda wĩine nĩguo gũpromisete nĩguo gũbundithia rwimbo waina rĩ na nĩnjĩkĩre kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ adlibs adlibs mũthikĩrĩria nĩ mĩgambo ĩrĩa twĩkĩraga ĩrĩa chorus ĩraina
ta one of the people moi gwikira drips mwega muno ni muruta Ben Githae yes na muruta Edith nikira drips yoguo kaigua ona teacher Beatrice na John rwimbo ruru ri rukinyire muthikiriria wothe amenye kiria arahoya Ngai ni ekumuhingiria tondu ciraniro cia Ngai ni ki ni cia tene na tene na ni cia na amen. Again a song from one of our role models ciraniro cia Ngai na ameni na ameni na ameni ciraniro cia Ngai Tureka wa fast urenda turekene sorry utumitwo nu ni jiguaga guo keina keigua wina hidden talent wina hidden talent aya twende wa fast tabati kuri hidden ciraniro cia Ngai tuthina mbere otikio okiu neho hau na ameni ciraniro cia Ngai na ameni ciraniro cia Ngai na ameni ciraniro cia Ngai na ameni oigete wona twamwenda na ninge tũmwathĩkĩre tũrĩrĩage nduire njega ciothe na ameni oigete wona twamwenda na ninge tũmwathĩkĩre tũrĩrĩage nduire njega ciothe na ameni ciranĩro cia Ngai na ameni ciranĩro cia Ngai na ameni oigete wona twamwenda na ninge tũmwathĩkĩre tũrĩrĩage nduire njega ciothe na ameni oigete wona twamwenda na ninge tũmwathĩkĩre tũrĩrĩage nduire njega ciothe na ameni ciranĩro cia Ngai na ameni ciranĩro cia Ngai na ameni wona twatuĩka ehokeku oigete gũtwambararia igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe na twĩgwatĩre irathimo wona twatuĩka ehokeku oigete gũtwambararia igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe na twĩgwatĩre irathimo tũine ciranĩro cia Ngai na ameni ciranĩro cia Ngai na ameni oigete wona twamwĩhoka nĩegũtweroheria hinya tũrĩmbũkaga ta nderi tũrĩthiaga na tũtinoge oigete twamwĩhoka nĩegũtweroheria hinya tũrĩmbũkaga ta nderi tũrĩthiaga na tũtinoge ciranĩro cia Ngai na ameni ciranĩro cia Ngai na ameni wapi makofi kwa our host wapi ndulu wewe sasa makofi kwa Yesu Well
join team kabisa. Number 1. Tusheni orientation. Ego tutwake kona na tumendu the mamenye turia ndwathure na rathime twaingia mathani make. Ego tutwake kona na tumendu the mamenye turia ndwarathime kona. Ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro cia Ngai ciĩranĩro cia Ngai wapi makofi kwa Yesu. Hey. Wow. You sing so well. You may now have your wonderful seat. The team. You sing so well. The part of team. You are one team. One team. One team. Rĩu teacher rĩu no enda ore mwitaga atia music. Rĩu niĩ ngũka gũcoach nginya moves. Na dancing. Na gwĩka atĩ thauti. Na balance thauti ũguo kaũndũ keho. But let me tell you about watuteithia muno. Ndiuka no nĩ njũĩ ndũnamenya ũrĩa watuteithia. But you have really helped us. Mũkũnjĩra thutha wa hema? No rĩu mahitia maku rĩ. How you have come. Fausto ndukaine wega gũtũkĩra twagũthaitha. Wenda mũcande ningĩ wajie. Ĩno timu yo ĩkũnjiga igũrũ. Ukimenya o Sunday koragwo rada. O mwanci tu nĩ arĩ gũ surprise aga. Ona Sunday rĩ ũtaramenya. No mũtigethaga iria nditũ. Acha tũthigetha nditũ. Wenda kare atu nĩ ũĩ biũ. Magaithio nĩ Priscilla. Na David Kahora ekoria tũgũkiugĩte kũrĩa gwĩtagwo Seattle. Thomas Waigwa na Morris Kenandu arauga onake mitambo-inĩ onake nĩ akena nĩ maciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Thank you so much Country Girl 1908 aranjĩta Wanjiru Zebra. Country Girl gũgũkorwo kũrĩa kwanyu gĩcagi kĩa Warugara. Domereri hegekinyera Iburahemu kionekinde Ngai akĩmwĩra ndeto yaku aigai rĩaku nĩ inene mũno. Iburahemu agĩkĩra niĩ ndirĩ mwana ngagayono aririkana arĩa mwana andarĩ mbeũ akĩnyarara ndũmĩrĩri ĩgĩkinyĩra Iburahemu kĩoneki-inĩ Ngai akĩmwĩra ndeto yaku na igai rĩaku nĩ inene mũno. Iburahemu agĩkĩra niĩ ndirĩ mwana ngagayono aririkana ndarĩa mwana andarĩ mbeũ akĩnyarara niĩ gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra niĩ kuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahemu nyone mũigana wa irathimo ciakwa niĩ gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra kuma
chothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Inoro FM, ceceni yaku we. Nake Ngai akĩmumia nja akĩmwĩra njata cia igũrũ ningĩ citare wona wahota wona mũigana wa mbeũ ciaku igĩtũraga ta Iburahĩmu hema-inĩ icio cia kwĩira Ngai arakwĩra ndũkiume nja wone mũigana wa irathimo ciaku niĩ gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa eni gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Yeah. Niĩ gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo eni niĩ gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo cia eni niĩ gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njothererie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Inoro Mũgeni Mũtare. No ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha cihande wega thaa thita cia mĩaraho. Asante sana kũrĩa gwa 22989 twĩna mũrata wĩtagwo Mustafa wa Garariga eduka-inĩ twĩna Ngũgĩ Rockstar kuma Itigĩ ithatũ kũrĩa Gataga twĩna mũrata gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo wa kũrĩa Ishagashiro Tetu. Praise and worship salimikeni sana ni kama Usmate kũrĩa mwena wa Doga nĩtwakuona nawe Ana Ngina wa Kagoshi kũrĩa Karatina mũrĩ na Martin Heri wa Kĩrengero mũrĩ mĩtambo-inĩ mũrathimwo nĩ Ngai gatheru wa mĩaga yũinĩ ona ũrauga kũrĩa Tetu kwa Nyunyĩrĩ no pole kũrĩ family ya jamaa nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao ũgwĩtwo Jim wa Mũtũrĩ poleni sana. Thank you nĩũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩa ũratwĩrorera kũrĩa YouTube live we ũratwĩrorera kũrĩa gwĩtagwo Facebook live nĩ Inoro FM Panuel wa Kirere kũhana atĩa kũrĩa kwanyu rũkĩrathimwo mũno nĩ Ngai na mũndũ gwĩtwo Njoroge wake huyo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon kwa Nyurwa Nyabore kũhana atĩa geithia shirika othe a AIPCA
na kimere nitumendete mathie na mbere na gutunyitirira na gututhikagiriria ni riria watuthikiriria muthikiriria riria wahingurira radio yaku 98.9 FM ukoragwo gitunyitirira na urata ucio tugacokia ngatho ndogo iyo tukamihoera irothie na mbere na kugia na miriku na mirimenyitu kuria gwitago gakindu ni twakuona maiko wa gatheti geithio family yaku yothe ngehoka muri arathime Philip Wanjogo kuria Mau Summit marauga muri mitambo-ini na reke tabe tumenyithio mathaa wega riu ari thaa thita cia mĩaraho ni tuthomerwo matumo ma mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Nego tumukire gĩcanjama kanitha-inĩ wa IPC wa Kayole gũkũ Nairobi thutha wa etĩkia kũhinga kanitha ũcio magĩtetia atongoria ao. Arũmĩrĩri acio moigĩte marenda gũtabanio ithurano makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 24 matirĩ mathurana. Maracukĩra atongoria acio mahĩtia ma kungumia mbeca iria makoretwo makĩhotha ta icunjĩ hamwe na mĩcango ya harambĩ. Etĩkia acio moigĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20 gũtirĩ tabarĩra cia ũkũrĩ ikoretwo ikĩhanĩka ona thengia wa mĩhothi mĩtungu ĩrĩa marutaga. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Paul Kamau nĩagathirie kwaria na andĩki a mohoro nĩguo gwĩthitũra harĩ mahĩtia macio. Gũkũ no mbeca tũrutaga na tũtionaga kũrĩa ithiaga. Na atongoria arĩa meho me makĩria ya mĩaka 24 gũkũ magĩtũtongoria matiendaga kũigua mũtongoria ũngĩ agĩũka. Na thĩinĩ wao ona mũtongoria ũmwe angĩfail, tarĩu mwena wa athuri twĩna mũtongoria wathire tũthiĩ kũrĩa athire na ndokaga matiendaga gũcagũrwo gĩtĩ kĩu. Mwena wa atumia taguo twĩna mũtongoria wathire gĩtĩ gĩake gĩtirĩ gĩa replace. Koguo nĩ tũrigagwo atĩrĩrĩ andũ a mendaga gũtũtongoria na matirenda twĩkĩre andũ angĩ why. Haya ũngĩthiĩ kũrĩa ciana ithomaga, ciana citũ ithomagĩra tũnyũmba tũhaha twa mabati gũtikarĩkaga nĩ riũa. Ũngĩthiĩ kũu worie nĩkĩ tũrarutire mbeca tũrona 6 million cia gwakĩra ciana no ũrakora no fani ciĩkĩrĩirwo kafani ka 3,000 mbeca tũtiĩ kũrĩa ithiaga. Gĩtagwo Bici gũkũ nĩ kanitha witũ. Nĩngoretwo ndĩ mũtongoria wako wa mwako from the one kutoka kuma yambie kuma thĩ nĩtwakĩte kanitha na acirika aya na mathĩna maingĩ mũno. No rĩu after gũthurana hena andũ maregaire itĩ-inĩ na wĩra wao nĩ kũhũthĩra mbia cia kanitha ĩno ũrĩa mekwenda. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu andĩki a mohoro makoretwo magĩtũngio mbara na gũtunywo indo ciao cia wĩra hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngero makoretwo magĩtũngio nĩ arũrũngani na kũngĩ magatharĩkĩrwo nĩ maobitha a borithi arĩa mabataire kũmarangĩra. Na rĩu kanjũ ya andĩki a mohoro ĩrenda borithi kũgacĩrithia ũgitĩri wao kuona wĩigĩrĩrĩki wao no kũmenyithia mũingĩ marĩa marahanĩka. Mwandĩki witũ Theũru wa Mbogo nĩ aratarĩria. Ndikĩrĩ ndakuhĩrĩria gĩkuũ na njĩra ĩyo tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩkĩrĩro kĩa andĩki a mohoro bũrũri-inĩ magĩcakaya ũgitĩri wao marĩ wĩra-inĩ makĩria rĩrĩa gwakinya nĩ mĩrũrũngano. Mwaka mũhetũku mwandĩki wa mohoro wa nyũmba ya Media Max akĩrathwo na akĩgurario ũru mwena wa Naikuru na nginyagia ũmũthĩ abitha wa borithi ũrĩa wamũnathire ndarĩ atacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Mwaka ũyũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire mwaka mũhetũku tarĩki 25, mwandĩki wa mohoro wa Inoro FM na Inoro TV Moses Ngigi agĩtũngio mbara na indo ciake cia wĩra ikĩiywo nĩ mbatoni ya andũ arĩa mehananagia na arũrũngani. Mabora maji ya thimũ mahũra ngudi ciganona maji nginya ngacibũ mani ibande cia wĩra. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mwena wa Nyĩrĩ, andĩki a mohoro a Royal Media Services James Maina, Kamau wa Mwangi na Wahua Ngũgĩ wa Kameme magĩtũngio mbara nĩ arũrũngani. No mũndũ ũrĩa ũkomeirwo mũno nĩ mũhũri wakwa wa mbica ĩtagwo James tondũ rĩrĩa monire ta tũtarenda kũmarekeria equipment iria tuma nacio rĩ mambĩrĩirie gũtũhũra na mahiga, gũtũhũra ngundi na arĩa mauma na mahiga makĩambĩrĩria gũtũhũra na mahiga. He mwandĩki wa Kameme TV wĩtagwo Wahu na akĩauma hakuhĩ
nanie riu ni kugwagwire gikoretwo kirigiconoko kuri maabitha a borithi aria mabatie kugitira magitharikira undu uria ukomithitio ni andiki a mohoro kuria riu kiuria kianu ubatie kugitira andiki a mohoro gikiyumiria. Ingenda kwira andu anake aya ni atiriri ni meke maandamano ma thayo, nitutige maandamano ma guthukia indo, nitutige maandamano ma kuhura aria angi. Mundu wothe amenye ati andiki a mohoro matikoragwo mwena o wothe uri wa andu aria mara protest kana wa state kana wa borithi ome hau gatagati-ini ku report maundu uria marathii na uguo no turie ati ona borithi riria mari ho ndeto ici cia maandamano iki happen makorwo makigitira rights cia andiki a mohoro, oho makorwo makigitira rights cia mundu o wothe uria utari na njira kana uria utarainted gukorwo gika maundu maria matagirire. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Tuingire Laikipia kuria atongoria a kiũteti bũrũri-inĩ nĩo no marathingatwo mahĩmbĩrie mĩario ya wĩiguano andũ-inĩ a gũtuĩka mĩario ya ũcogeri nĩ mũgambo wa atongoria a kĩndini na ikundi cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũrekanĩra na kũmatia ndogo. O nĩ morĩtie atongoria a kiũteti methemane na ũteti wa ũkabira ũrĩa ũrakĩrĩria mawĩigwi ma ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thirikari na mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtara hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z bũrũri-inĩ, atongoria makĩria a kĩũteti marathingatwo gũcunga mĩario yao nĩguo gũteithia kũnyihia marakara marĩa marĩ na mũingĩ. Ingĩmũthaitha tafadhali tukorwo twĩna ũrũmwe, tutige marakara, tutige ngoro ya gũkanĩrĩra na mĩario mĩingĩ. Kũrĩ ciana iratũcũthĩrĩria, kũrĩ karia bũrũri maratũcũthĩrĩria, reke tware ciugo cia thayũ, mĩario ya gwakana ya kũrũgamia. Na rĩu tondũ kumagia hingũra ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere rĩu nĩ kũhorerete hanini, ngenda kũmoria tondũ rĩu nĩ mecirĩtie na ngoro ciao ikahorera makambĩrĩria kũrora maũndũ marĩa marekĩkire thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngenda kũmoria marona atĩa mwanangĩko ũrĩa ũrekĩkire, ikuũ iria ironekire, andũ arĩa maratihangirio, ona indo iria irathũkire na ũici ũrekirwo thĩinĩ wa supermarket na kũrĩa kũngĩ. Mũthikabu wa kanitha wa CFF Nyahururu mũthikabu Peter Kenyua marĩ na mũthamaki wa ndundu ya athuri a gĩkuũ ya kĩama kĩa Manuel Dominic Ng'era mahinyĩrĩirie bata wa gũthugundwo kwa njĩra ingĩ cia kwarĩria andũ ethĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra gĩtheru na haro makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania. Oho no marathingata bata wa wĩiguano na gũcokia ngwatanĩro gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũkuũ ũrĩa ũkoretwo kuo. Tũhinge mĩrango yothe ya gũitangiwa thakame kana anga nĩ atĩa mũndũ akona mehia nĩ atĩ nĩ anyitwo twarwo igoti-inĩ. Ndathaithana na ndahoya tũtikae kũrera cionje nyingĩ. Mwana ũcio nĩ tũramũbatara no acenjie, mwanake ũcio no acenjie, mũirĩtu ũcio no acenjie, na njuge bũrũri ũngĩitwo thakame tũkaigua he ciana ciakua, he twana tũnini twakorwo nĩ rithathi kwa mahĩtia, bũrũri nĩ gũthaha ũthahaga. Nĩ tũrenda gũkũmithia ciugo iria ikorwo itiũkĩario nĩ Minister Komen o hamwe na Koech kuga atĩ ciana ciũragwo. Kũraga rĩ ti gũciara, kũraga nĩ kũnina. Na ũhoro ũcio twĩna ruo mũno rĩrĩa tũkũigua atĩ ciana ikĩrwo ciũragwo. Mũthuri na mũtumia ũrerete mwana wake na akamũthomithia, gacoka kũigua atĩ nĩ ithandũkũ aramwĩkĩra. Ruo rũrũ rũigana atĩa? Ta kĩrore we ũrutĩte wĩra ũcio. Takirore we minister ũraria ũkoiga atĩ mwana oragwo. No mahinyĩrĩirie thirikari gũthugunda ũrĩa ĩngĩandandũra mĩeke ya mawĩra nĩguo andũ ethĩ mahote kũgunĩka, amu ũyũ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo magĩteta na gũtũma maumũrũrũke na kũrũrũngana. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa thita iraĩtũkia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inooro FM. Haya.
Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Kamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ. Niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gakoe, nginya Gĩkoe, Gatito, o nginya Gĩtito, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Yes, and praise and worship runi madhama miarho. Taigira masha ya miarahos. John, kawanyito off guard. Akoragwo mukeni. Kai heka undu ogwikaga kana okuga utamenyaga nĩ ngwakia microphone. Ndatigirira riri tukiwa moja kwa moja. Kama mumeenda kwenda. Uria twacoka guku ndinamenya. Sikujua. Bari Tuikaga atiriri riria Jesu agacoka ri agacoka githemba kiu ukahofanirio kwa hihi ni ugakorwo wibangite ni andu aria makamaka ri to ukimoya aria makamaka ni uramona murakimona ni kai ona ni moi ona ni moi gakorwo ngitheka no tiuge mukenu no tiuge kamaria utagio ukogika acha ni gakorwo ndi sawa tokorwo ona tugagikorwo turi guku tugi praise ni tukihurira Kristo tukirugarugira Kristo tukiinira Kristo tukigoca ritwa riake. Thank you so much kirekarito ria gatatu riri thaa thita na ndagika 13 nigetha turogia ithaa tucoke tuingire horo-ini wigie kugoca watheru. Ndukariganirwo ni kuhihinya *272*1# thiini wa thimu yaku. No aya all the day now haha Johnny, Josephat, Getao, Teacher, onanie ithuĩ tutihetwo rutha rwa kuhihinya namba ya *272*1#. No we uratuthikiriria we uragitwirorera we wi muhe rutha rwa kuingira kou kwa Rembesha Maisha na kugeria wone kana kiumia giki bahati-ini yaku kana mweri uyu wa July niguo mweri waku wa gwitwo muhotani kuinuka na 500,000 kuinuka na milioni 3 na mbeca ingĩ nyingĩ iheo ciri kwa Rembesha Maisha guguthakariria na gutuma
gutuma muturire waku uthie na mbere na kwagira o kwagira na ndukariganirwo we uraingira kuria kwa star 272 star 1 hasha we na miaka 18 guthie na igoro tik na ugithaka hindi ciothe ukaririkana betting no igukuira meciria kogwo thaka na wigiririki thaka uria kwagireire na hindi ciothe ndukariganirwo rembesha maisha ni hetukie ikaheo marua ni gathurimo wega ni BCLB kuria tuhetwo license number ya 199 na riu cihadite thashira na ticha nĩ thaa thita na ndagĩka 14 mathaa mũramenyithio nĩ Teacher Beatrice. Thank you muno teacher hindi ciothe akoragwo arĩ keen na ũrĩa kũrathiĩ na mbere tita andũ angĩ haha no ndĩmorie kiuria tu magwe thipu kana kunjira njokere cokera kuga uhoro wa andu angi njuge we gweta ucoke urie kiuria ki twanjie kumapepeta bene weyo tariuri ino njiro ndiraigirira mundu kigenyo ati kigenyo kuri mundu wanjerire ati tundu turia tuothe athomete secondary tu tutiarehirwo kigeranio-ini marehirwo turia hatathomete ati kono ni marehire turia ari athomete age ndagĩtarĩ Wafusto no ando aneo majogothaga agere pilot age munyaka muno tsobe tumenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe twende kazi na idhaa rĩrĩ rĩa thaa thita na dakika 16 Gita watarbu asanti sana 107.0 FM gatamukira wega kuma kuria shehe mathira nitwakuona githĩnji ona ega theru wa miaga uniteto Nyeri aria pasenga wangu tukigeithike Libororo roletitio ni Peter Mushiri na dia wake usi ni my father and my mom wow 1960s na 50s gucoka na kule TBT ungegotiritwa dia yes niliari na meaning ungetire mundu my dia no riu thaici ngatengeririo na banga no riu dear friends riu ni bestie munene wa Karango kuma kuria Kimunye ateu munene wa Karango Kimunye Gicugu Kirinyaga kugoca Ngai korakenete meciria makwa me matheru tondu we wiki agereire Jehova Ngai gutire tawe kugoca Ngai korakenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe wendo we wiki wagereire wendo we wiki goinamerera wendo we wiki munene waita ndakwambararia na wendo we wiki wagereire wendo we wiki goinamerera wendo we wiki munene waita ndakwambararia na ndakugoca wombire thino no kiumba iguru na indo ciothe tuonaga na maitho ukihe mundu uhoti wothe na ugi wothe akugocage wombire thino no kiumba iguru na indo ciothe tuonaga na maitho ukihe mundu uhoti wothe na ugi wothe akugocage wendo we wiki wagereire wendo we wiki goinamerera wendo we wiki munene waita ndakwambararia na
ndakugoca we nowe wiki wagereire we nowe wiki koinamerera we nowe wiki munene wa ita ndakwambararia na ndakugoca. Rurimi rwakwa ruribũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Rurimi rwakwa ruribũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. We nowe wiki wagereire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakugoca. We nowe wiki wagereire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakugoca. Munene wa ita ndakwambararia na ndakugoca. Caragia Ngai na kĩo, mũndũ ũrĩa wĩmbugĩro nĩ mũtũri hitho-inĩ ciake, matata ma mũnyaka nĩmo marĩ mũtatagĩra, irathimo imwethaga imũrutĩtie na ndwere ciothe, arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru, ũcio ti mũrĩa ngũrũ nĩ aromagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri, arĩa
arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda kwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Ona kũngĩgĩa nduma gũcingimane gũtumane, ũcio mwĩhoki Ngai maitho make monaga ũtheri. Ona igũrũ rĩngĩhinga rĩage kũheana mbura, mũmwethi no kũrura agunyio nĩ ime rĩa matu-inĩ. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu rĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Rũkũngũrũbũkaga hĩndĩ ĩrĩa gwathuthua, noguo mũnyaka ũragĩra mũndũ mathangania. Nayo tũrogothingaga ũgathangania kũmwĩhoka, menya mũgeri njĩra igĩrĩ ndakĩgwatĩra kĩndũ. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Mũndũ wothe atũraga na mĩrigwa, mũndũ ũrĩa ũrĩ ũmenyo atiraga maitho na igũrũ. Betha na thahabu itingĩgũra irathimo cia Ngai, wĩtĩkio noguo wiki ũgũraga nduka kwa Ngai. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Mũndũ ũrĩ mũtaũku nĩ acaragia Ngai na kĩho, mũndũ ũrĩa wĩmbuguĩro nĩ mũtũri hitho-inĩ ciake. Matata ma mũnyaka nĩmo marĩ mũtatagĩra, irathimo imwethaga imũrutĩtie na ndwere ciothe. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto, watinda gwatio gwake ndũngĩinũka moko matheri. Arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga, arĩa mamũcaragia o ta thahabu ĩrĩa theru. Ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto,
watinda gwatio gwakendu ngĩinũka makoma theri arĩa mamũcaragia na kĩo nĩ makĩmuonaga arĩa mamũcaragia ota thahabu ĩrĩa theru ũcio ti mũrĩa ng'ũrũ nĩ arũmagĩrĩra kĩoto watinda gwatio gwakendu ngĩinũka makoma theri Kiriko gitu nawe nitigete Uria uthengwĩrĩire nĩ ngahingia Uria tũrĩkanĩire nĩ ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Kiriko gitu nawe nĩ ngaihĩte Uria uthengwĩrĩire nĩ ngahingia Uria tũrĩkanĩire nĩ ngahingia Mohigia wa kĩrĩko Ndoka ndĩna ndũmĩrĩri yaku We ũtũraga wetereire Ngai Nĩ tondũ wa irĩko mwarĩkanĩire Arauga atĩ nĩaroka gũcingia Kĩrĩko gitũ nawe nĩnjigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Kĩrĩko gitũ nawe nĩnjigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Shesheni hakuhĩ nawe Ĩna menyire rĩtwa rĩakwa Rĩgĩtarwo nĩ kuuga mũhingia Ũrĩa ndarĩ tene noguo ndũmũthĩ Ona rũciũ nginya tene na tene Kĩrĩko gitũ nawe nĩnjigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Ĩna menyire rĩtwa rĩakwa Rĩgĩtarwo nĩ kuuga mũhingia Ũrĩa ndarĩ tene noguo ndũmũthĩ Ona rũciũ nginya tene na tene Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia Ũrĩa twarĩkanĩire no ngahingia Nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko Kĩrĩko gitũ nawe no njigĩte Ũrĩa wothe ngwĩrĩire
oge uhana tawe Jesu deithia tuhana we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru watheru gotire oge uhana tawe Jesu deithia tuhanane onaraika megoro nemakenga we mutheru aserafi na kerubi manire moige we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru watheru gotire oge uhana tawe Jesu deithia tu we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru watheru gotire oge uhana tawe Jesu deithia tuhanane Joan Shige Kamono na John Gumi Francis Gashiri karibu sana on my Facebook page nawaona inoyo de naigoro nikaya we mutheru shube shio de irogame shanene shuge we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru watheru gotire oge uhana tawe Jesu deithia tu we mutheru we mutheru we mutheru we mutheru watheru gotire oge uhana tawe Jesu deithia tuhanane Shesheni ya Bwana. We mwenga baba utire gayo giona ko ohana tawe mawiko maku ne mairathimo nyingi cia kwitoranga tene na tene mawiko maku ne mairathimo nyingi cia kwitoranga tene na tene we mwenga baba utire gayo giona ko ohana tawe mawiko maku mairathimo nyingi na cia kwitoranga tene na tene Enine gwanerera Jehova na gikeno gutungatire Jehova ndemukenu gumenyetewe Jehova wewe Ngai nowe watubire na ithuothe turi aku we mwenga baba gutire Ngai ungiona ko ohana tawe mawiko maku ne mairathimo nyingi cia kwitoranga tene na tene mawiko maku ne mairathimo nyingi cia kwitoranga tene na tene yeah.
eni mawira maku matuĩkĩte igai yakwa mwathani wakwa kinya tene ndĩna nyonagio andũ arĩa mathũire wekinyagĩria wega waku Jehova wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ ngai ũngĩona kũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ ngai ũngĩona kũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku ngĩgũkũngũya ngĩruta igongona ngĩcokia ngatho mũkayo warĩa thĩnĩku nĩhu igwĩte ũgatũruta mũromo-inĩ wa gĩkuũ wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ ngai ũngĩona kũhana tawe mawĩko maku mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ ngai ũngĩona kũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ tha ciaku itũraga tene na tene Gakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ erũthanga mĩomereria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ndikorĩra kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ erũthanga mĩomereria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ndikorĩra Inoro Mũgĩ nĩ Mũtare. Thank you tuthiĩte o wega rĩu thaa mũgwanja gĩtigario ndagĩka 16 ndagĩka 16 nĩgetha we wendete ngogoyo we ukenaga nĩ ngogoyo we wendete GVN ukorwo kinyitanira na kikuma thaa mũgwanja nginyagia thinacara cia hwainĩ mathaa mega maria GVN aigagira haha gagikwira riu gutiri ũndũ ũngĩ nĩ ngogoyo gutata koguo ngogoyo divas mwĩharĩrie na we wendete nyĩmbo cia ngogoyo onawe karibu sana Inoro FM mushini watu ginotana na rĩu tukĩamba kubreak tu hanini ni wega tukimenyithia muthikĩrĩria witũ na tukorwo tukimenyithia ni marĩkũ tugukorwo tugithomerwo wona cihanda wega thaa mũgwanja ni ng'ang'a wa Njoroge ni tondu mohoro ma thaa mũgwanja ni mohoro maria ugukorwo ugithomerwo na njĩra ndaya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
Gachagua guthingata a Kenya aria maikaraga mabũrũri-inĩ ma nanja mahĩmbĩrie ũrũmwe na wendo. Ateti guthingatwo maunire tũnua ithĩgĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte. Na gĩcanjama etĩkia makĩhinga kanitha wa AIPCA Kayole gũkũ Nairobi magĩtetia atongoria ao. Kwamũkĩra maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya, tigĩrĩra nĩ wanyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Asante sana, tukagicokereria thegio muthikiriria witu utongoretio ni Rachel Jenga ekũrĩa mwena wa Iraki Baghdad. Ni tutwaranĩte wega kuma rĩrĩa cihandire wega thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩu tukĩrĩkereka rĩa gũgĩtiriha Lilian Bacha, Nancy's mũndũ ũgwĩtwo George Josto onake na Helen Magnesius na ndagĩtarĩ Catherine wa kũrĩa gwĩtagwo Ungwaro. Thegio mũno Catherine wa Njuguna. Esther Karaja, Roja Wanyama, asante sana. Ragikiuga moja ya Catholic. Tini dauga ni murata wanyu etagwo Roja Wanyama kuria kwa praise and worship team mwena uria tugikiugaga mundu no akiyuria register mwena ucio mauru Manchester wa Mountain View ona ke mitambo-ini. Thank you so much. Anigetha riu tukorwo tukiingira lap iria tugikiugaga ni lap ya muico iria tugukorwo tugitengera wega. Ni wega tugikuririkania uingire thimu-ini yaku o download WeGo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa WEGO kuri namba ya 20425 nigetha hindi ciothe urakuo kana hindi ciothe urenda indo ciaku ukorwo ugikuirwo mirigo yaku ugakorwo kimenya ati urakuirwo ni ndereba wihokete, ndereba mwihokeku, ndereba uthurimitwo na ndereba uramenya ni atia areka tondu wira wake iria agukorwo ari barabara-ini akoragwo agithie na akoragwo agitwarithia ngari yake na uigirĩrĩki munene. Na undu mwega ni ati customers a WeGo ni maraheo cashback mathie thabarĩ ciao kugerera WeGo. Tugagĩkũririkania wenda gũkuona ucamba ni WeGo, wenda gũkuona uigirĩrĩki wa igũrũ muno ni WeGo, wenda mwana waku atwarwo cukuru o wega utari na gukorwo na guoya ona ũrĩkũ ni WeGo. Let's go team. Rĩmbo rĩrwa ihatura rũgwĩtĩtio nĩ Peter Rufus. Ndakamakere next Sunday no tukamũrĩkĩria ruo turio haha Peter Rufus ngai atuhe mahinda makũrĩa thĩka no tumũrĩkĩrie ruo tucoke rĩu tuine rũu rwa Catholic tigo tũrĩkĩrie ũcio ndakaigue ũru Roja Wanyama. Koguo no tumire na gĩkatoreki rĩu koguo rĩu tuthiĩte gĩkatoreki tukwenda tafasi igĩrĩ ũguo tuingire Catholic. Thank you. Kungiga kinya ngoro ino yakwa nĩ kainama rĩngĩ erũthanga mĩũmĩrĩria na igatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ndikũrĩra. Kungiga kinya ngoro ino yakwa nĩ kainama rĩngĩ erũthanga mĩũmĩrĩria na igatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ndikũrĩra. Nĩndagĩte mwĩhoko wakĩire gũgĩtherũka ndarĩkia ũtukũ mũgima gethana na gĩthĩriga ndathenyũkaga kũgũrũ
gero tana feri Ronda gĩkainĩ ya mũico Rũigana kũndi gothe Kũngĩgakinya ngoro ĩno Yakwa nĩ kaina marĩngĩ Erũthanga mĩomereria Na igatũra rĩu Nĩndĩmĩririkanagia Hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana Ona guothe kũngĩtura Harĩ we ngĩkũrĩra Kũngĩgakinya ngoro ĩno Yakwa nĩ kaina marĩngĩ Erũthanga mĩomereria Na igatũra rĩu rĩakwa Nĩndĩmĩririkanagia Hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana Ona guothe kũngĩtura Harĩ we ngĩkũrĩra Noro FM, shesheni yawe. Ndagũkayagĩra mũno ta sawa kĩrĩrĩra ithe wa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kwĩta twetĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro yakwa kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ erũthanga mĩomereria na igatũra rĩu rĩakwa nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ngĩkũrĩra kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ erũthanga mĩomereria na igatũra rĩu rĩakwa nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ngĩkũrĩra nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomana ona guothe kũngĩtura harĩ we ngĩkũrĩra. Tuma request ya Rwa Catholic ono sio ina rũu no mũkatholic Biũ kabisa. Noro FM, shesheni yawe. Ili arrozo wanyama uninyunyizie maji Bwana uninyunyizie maji Bwana unioshe nitakate niwe mweupe kabisa unioshe nitakate niwe mweupe kabisa mimi ni mwenye dhambi Bwana mimi ni mwenye dhambi Bwana unioshe nitakate niwe mweupe kabisa unioshe nitakate niwe mweupe kabisa. natamani nije kwako Bwana natamani nije kwako Bwana unioshe nitakate niwe mweupe kabisa unioshe nitakate niwe mweupe kabisa naingia nyumba yako Bwana naingia nyumba yako Bwana unioshe nitakate niwe mweupe kabisa unioshe nitakate niwe mweupe kabisa. Noro FM, shesheni yawe. kabisa unioshe nitakate niwe mweupe kabisa sisi ni wenye dhambi
Bwana, sisi ni wenye dhambi. Bwana, kama uni mwenye dhambi, kama gavana ni mwenye dhambi. Bwana, umuoshe mutakate, awe mweupe kabisa. Umuoshe mutakate, awe mweupe kabisa. Wow. Bino toko heo tip tondo ugo ugo. Julian? Yes, horo wanyu. Take na ukuona nti tutie na uru. Turiega thiini wa mwathani hewe. Na ndi mwega bona sifiwe. Amen. Mwathani agoshwa. Amen. Ni mwarigithia kigocwa wega biũ. Tunashukuru. Ngoro ciitũ nĩ ciakena. Thank you. One. Na ithuĩ ngoro ciitũ na maitho na matũ nĩ twakena nĩ gũkuona, gũkũigua, kũmenya atĩ wĩ haha rĩu. One, rĩu ndiagĩũka kũmĩtatia. Mũciĩ ũyũ tũtigũgũtigĩra rĩu mũciĩ ũyũ. Tũwĩte rĩu mũciĩ wa Ngogoyo. One. Ini. Thank you mũno. Karibu. Tumana